Muthenya mwega, nĩ muthenya wa kana wa kiumia, nĩ muthenya, by the way, kũrĩ na maũndũ maingĩ, and there was a monumental judgment that was being made today. Yeah. A case yambĩrĩirie ona kũu 2018. Now it is time that it is catching up with the culprits. Yes. Na nä å rakä imagine wenjoete kä ndå kä ragätwo freedom ä yo. Ya mĩaka ĩyo yothe. Kuma 2018. We are talking of a period of about almost 8 years. Gĩtiguo? Ĩĩ. Wĩna gũkũ nja. Na bũrũri ũyũ wa Kenya maũndũ mangĩ nĩ mangĩraindaga kahora mũno. Because that case has really grinded very slowly. We are talking about 8 years. And nĩ ũĩ atĩ justice delayed It's justice denied. is justice denied. Thĩ ndũkuona? Yes. No rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, whatever the matter, nĩ atĩ he mũndũ augire akiuga consequences have or actions, kana ciĩtagwo choices have, Choices. choices have Consequences. Choices have Consequences. Consequences. And the consequences can be immediate or they wait to catch up with you Later. Later. And it's like they are catching up With the former governor and their accomplices. Yes. Haya, karibu tutwarane, twambanĩrĩrie rĩu, tũtindĩkane nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ithaa rĩrĩa tugaga nĩ rĩa andũ erĩ mendaine. Magĩtonya mĩrĩngĩtine. Asante sana. Niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Katana twoka kũhũmũka. O muthenya Jumatatũ nginya Gatano, Man Simon na Kata. Mũthĩ mũthuri wa njĩra ngũgeithie etagwo Kĩambũthĩ. Kĩambũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Kĩambũthĩ, ndĩmũkorire handũ akĩgũra maithikiri. Ĩĩ, na akĩnjĩra nĩ yake. Ĩĩ, a bicycle. No rĩu nĩ ici cia kĩrĩu, ici cikoragwo na ngia. Na njĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩakena mũno tondũ nĩendaga na ndekũgũraga ĩyo ĩ wika. Aca. Ekũgũraga ĩyo na nĩekũgũra kamaithikiri kangĩ kanini tondũ ena kĩboi koretwo atĩ gĩkĩmwĩtia mĩithikiri mũno. Mũithikiri mũno. Rĩu ekũgũra mĩithikiri ĩno Ĩrĩ. Nĩgetha magĩkiumagĩre na mwanake, magakĩhũra raundi. Rĩu rĩ, interesting rĩ, kĩrĩa gĩatũma njuge mũthuri ũcio ndathekirie tondũ anjĩria atĩ Simon ndũraga ngwethaga ko nĩ ndĩ namba yaku ingĩakũrire tene mũno tuonane. Ekwaragia ũguo. Ingĩakũrire mũno, ingĩakũrire tene mũno tuonane. Ena ti ti ĩramata. Nĩ anyuĩte maĩ mathaga na handũ. Ena ti ĩramata. Ndamũria rĩngĩ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ karũgano nyendaga gũkũhe gakwa, by the way. Na nĩ ka mwaka wa 2024. Ĩĩ, ga 2024. Niĩ anja niĩ rĩ, tũkuma haha na mũtumia wakwa, tũgaikũrũka kũrĩa Mombatha. Twakinya kũrĩa Mombatha rĩ, nĩ twambukĩte na tũkambukĩrwo handũ tũgũikara o ciumia cigana? Ciumia 2. Ciumia 2. Na mũkawa ũrĩa twakomaga rĩ, warĩ nĩ mũndũ ũrakĩnona. Warĩ mũkawa ũrĩa ũgĩkomagwo nĩ mũndũ ũharĩirie tũindo twake, tũnyamũ twake. Nĩ kuga mathiĩte holiday. Marĩ holiday. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, mũkawa ũcio, reke ngwĩre Chaimo rĩ, twaũgayanaga na andũ a me gĩkonde kĩerũ. Ĩĩ, azũngũ. Azũngũ. Acoka na andũ acio nĩ achongi ona ũngĩkinya ona tondũ ugaga amwe atĩ athũngũ nĩ achongi. Ĩĩ, acio mokaga gũkũ rĩ, gũkũ gũtiũkaga athũngũ arĩa athaka arĩa tuonaga TV-inĩ. Endaga au a Serena Williams Ngwĩciria na Jennifer Lopez. Ĩĩ, acio onaga TV-inĩ. Aya angĩ nĩ arĩa mokaga mage ma- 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 ĩ magecinithia riũa. Mecinithia riũa, ũkonaga mũndũ ũcio, by the way, tita rangi wake tita kĩ. Nĩ atuĩka mũtune. Nĩ atuĩka mũtune. Ĩĩ, ndamũria harabu aja twakomire kũu ciumia ici. Ĩĩ, ciumia 2. Ciumia 2. No thikũ ta 4 haha cia mũico rĩ, niĩ nĩ ndakenire. Niĩ nyendaga gũkũhe story ĩyo tondũ niĩ nĩ ndakenire. Ndamũria wakenirio nĩkĩ, anjĩra atĩrĩ, gwĩ cũngũ ĩmwe tu yendire mũtumia wakwa for nothing. Kana kũngania tondũ mũtumia wake nĩ andũ nĩ mũthũngũ. Ndamũria atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia wake andũ nĩ mũthũngũ. Thikũ icio 4 days, niĩ nĩ ndakenire. Nĩwona kĩrĩa twanyuaga hwainĩ, kanyamũ karĩa twanyuaga hwainĩ, akĩrĩ cũngũ ĩyo yarũgamagĩrĩra. Ĩkamũria kawanyuaga, ndanyuaga indo nditũ. Arabu rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ wika rĩ, ndetagia matoti. Ĩĩ, no cũngũ rĩ, yanjĩtagĩria mũbotoro mũgima ũguo, Saimo, ta imagine. Mũcinga. Ĩĩ, yanjĩtagĩria mũbotoro ũguo mũgima, ta imagine, Saimo. Na Mĩkawa ĩyo mũbotoro ũcio wa mũcinga rĩu ndũkoragwo arĩ itherũ. Nĩkĩ ũrauga? Na ũkĩmenya nĩ mũthũngũ ũrenda mũtumia waku, ndũngĩtia kĩndũ oro. Auria atĩrĩrĩ, arabu gũgĩthiĩ atĩa? Auga atĩrĩrĩ, "Ah, niĩ nyina wa Kamau nĩ ndamũneanĩte." Ĩĩ, no tondũ ndĩramenya no gũkĩaria makwaria. Nĩ kwaria mararia. Ĩĩ. No ndamũria atĩrĩrĩ, arabu gũgĩthiĩ atĩa? Thiĩ atĩrĩrĩ, matorekagia gĩthũngũ oro hau, no mati ũndũ mũru maragia. Ĩĩ. No maũndũ marĩa magũ catch up. Ĩĩ. Mũthũngũ ũcio agĩkĩmwĩraga kũrĩa kwao atĩ ndamũria mũthũngũ arĩ wako anja wa kũndũ kwĩtagwo Norway. Ĩĩ. Ĩĩ, Norway, na nĩguo njiguaga kwĩheho caimu kũndũ kũu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkuo angĩatwarire mũtumia wakwa. Twaragia ndeto icio na nyina wa Kamau, tũgatheka tũkagwa. Ya mbũthi. Auria atĩrĩrĩ, auria gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Ĩĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona hwainĩ, Ĩĩ. especially mataimu ma hwainĩ, Yes. mũthũngũ ũcio ndiũĩ kũrĩa umaga. Ĩĩ. Ndamũria harabu anja atĩ athũngũ onao no marigwo kĩrĩa mendaga, tondũ wa rĩrĩ, Ĩĩ. we nyina wa Kamau ndarigagwo nĩ kĩ gĩkĩ arenda. Ona nyina Kamau akona arĩ mũkũrũ. Ndarigagwo nĩ kĩ gĩkĩ arenda. Ĩĩ. Ĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kĩ gĩkĩ arenda rĩu? Yes. Ĩĩ. Na niĩ na tũkĩambata by the way, tondũ twacokire gũcoka mũthenya warĩ wa Sunday rĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ ndorĩtie nyina wa Kamau kana nĩekwenda tũcoke. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ tarĩu mũithikiri, tondũ niĩ ndingĩagũra. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ Ndingĩathiĩ na ngari. Niĩ ndingĩagũra maithikiri ta ĩno, tondũ rĩu rĩ, nĩwona nĩ angĩkĩrĩ muoe mangĩikaraga nake na kũu, niĩ ngĩrĩ ndĩrĩ o wika gũkũ, ingĩagũra mũithikiri ũmwe caimo. Ici nĩetĩkĩrĩte mũkakathi. Ĩĩ. Atĩ rĩu wacoka rĩ, Ĩĩ. nĩweraga njĩra wa Kamau atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atĩ wa Kamau agĩtĩka yu toka kidogo. Ĩĩ. Teagoka. Ĩĩ. Kamwe atĩ tathiũrũrũka ũguo, by the way, Ĩĩ. tondũ nĩ ndĩrenda kuona nĩ kĩ kĩngĩ mũcũngũ ũcio onete. Ĩĩ. Ĩĩ, agathiũrũrũka kama nĩ ndona nĩ Susa. Agũthithia mũka 360. Ndiyo areke kwĩria arũme. They must be best of friends na mũtumia ũcio Yeah, wake. they are. Yes, they must be Because- best of friends, tondũ ndũngĩtĩkĩra atĩ mũtumia waku ũramenya atĩ harĩa ndeto iria arerwo. Arauga, Ĩĩ. maikaraga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũthũngũ ũcio amwĩraga atĩa? Mũthũngũ ũcio amwĩraga atĩa? Ah, niĩ ndaiguaga hau akĩmwĩra, by the way, ko no amwĩtĩkĩre. Ĩĩ. Ĩĩ, amũtware Norway, amũtwĩrĩte atĩ amwĩrĩte akamwĩra nginya guka ũyũ ũrĩa etagwo. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndaiguaga ngaigua tarĩ andũ mena indo. Yes. Ĩĩ. Na na ngĩmũria atĩrĩ, nawe wamwĩrĩte ũ? Ĩĩ. Ah, nĩ ndamwĩrĩte ndĩ brother. Athiĩ mũikare na nyina mbũrũ, ũthiĩ ũke ũmuge nĩ athiĩ. Nĩ ekũrora ndore. Athiĩ athiĩ. Thikũ inya okorwo naniĩ nĩ ngũikara wega rĩ, ti athiĩ, no ti agĩthiĩ biũ, no agĩkorwo ya kĩndũ tũkũrĩa rĩ, we ũkwaga kũneana nyina waka rĩngĩ ũikare wega ĩrĩkĩ. Egũtũra wĩinagĩrwo mĩaka yaku yothe. Ĩhĩ, nĩ ine. Ĩĩ, yani nginya wathiĩte ũkaneana nĩ ũndũ wa kuona ti indo cia kũrĩa. Ah, wekira Nĩ indo cia nda na njohi tu. Wekira njohi ĩyo, nĩwona ta ingĩahotire kwĩgũrĩra niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩwona ngĩgũrĩra mũcinga we. Ona ndũnjugaga brand ĩyo. Ndijuga brand ĩyo. Andũ tũra kũinagĩra o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya akwĩrage atĩrĩrĩ, Ine. ũkũririkana hingo twathiĩte holiday kwanza nĩ ũndũ wa tu njohi njohi? Ĩ, kwanja Ĩ, wanyendetie, waneanĩte kwĩ mũthũngũ nĩ ũndũ wa njohi. Ndaugĩte wĩ my sister. Ĩ, atĩ nginya waugire atĩ we wĩ brother yakwa. Reke ngũrie, kaĩ ũtaiguire mũthũngũ ũcio, ko ũtaiguire mũthũngũ ũcio agĩkwĩra kwa ũrĩa atĩ ng'ombe iria menacio? Ĩ. Na ũmenye ng'ombe iria andũ acio makoragwo nacio kũrĩa Norway ti ng'ombe, ti brand ta ya gũkũ. Aca. Ĩ, we nĩ kĩ we? Ĩ, ti cebu. Tarĩu ona korwo wathirio mĩaka ĩrĩ rĩ, Ĩ. karĩ nĩ kĩ kĩngĩakũragire kũu ũcoke ũcoke? Nĩ ũndũ wa njohi, tondũ ndigũcianĩire, tondũ irio nĩ Yagũrwo. marĩte. Yagũrwo. Ithe irio matiarĩkĩrĩhĩte. Nĩ njohi. Ithe ti Rĩu matigari nĩ njohi. Tigĩrĩre nĩ njohi. Wendia mũkaguo nĩ ũndũ wa Ũkũmwendia tu ambe athiĩ, we ũranyua wega hau rĩu nĩ ũtinda gũkĩra mũthũngũ, and you know, don't talk to her so much, too much, eh? Yes. She's my wife. Yes. I've bought her with goats. Yes. Ũrera mũthũngũ ũcio. Aca, you just ukamwĩra she is my sister. Eh. We came for holiday. Yes. Yes, we have been working so hard, so we came, I brought her for holiday. Yeah, no wacoka mwĩra, you Europeans are very interesting. Yes. Yeah. I can't see what you are seeing. Again, what did you see there? Oh, she's very interesting. Yeah. She's very interesting. Good company. And you said, who is your grandfather? My grandfather owns a very big farm in Texas. Yeah. Yes. Akwira this holiday I well, in fact I planned it last month and I'm here and I'm really enjoying Kenya. Kenya is a nice place. Yeah, I ain't married, so I won't mind having a friend. Yeah, and also even if possible marry and take a come here, take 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 take. Waiter, waiter. Amatel VSOP. Matero VSOP weka hapa. Weka hapa. 700 milliliters or 1 liter. 1 liter. 1 liter. Yeah. And what else should you bring? Okay, ice. Yes, ice cubes. Ice cubes. Yes. Yeah, ice cubes. In a in a bucket. Yeah. Yes. What did you say that you take? Okay. Oh, I don't take alcohol. I don't take alcohol. Okay. Ndiramenya ũrĩa areka ti intoxicated. Aca kĩambũthĩ. Aneanĩte mũkakua mũthũ kũrĩ ũndũ wa njohi. Eni. Eni. No ĩ nyamũ ĩyo mĩkawa ĩyo ndĩgũrĩkaga. Ndĩgũrĩkaga. Yes. Ona toti ĩyo by the way ũiguaga toti ĩmwe ũraigua ũrenderio 600. Yes, Ĩ atĩ 600. double toti nĩ 1200. Yes. Ĩ. Acoke atuĩke atĩ atĩ nĩhoka mũthũngũ atuĩka interested. Ĩ, na ũraigua atĩ mũcuba ũcio nĩ 32,000. Arũme no mangĩhota gwĩka ũguo atumia matingĩhota. Ta rĩu ũngĩthiĩ Mombatha ũtuĩke atĩ mwĩna mũtumia waku na wendwo nĩ mũtumia ũngĩ hau Ĩ. mũthũngũ. Yes. Na nĩ ũramenya atĩ mũtumia ũcio wamwĩra agũre nĩ ekũgũra. Mũtumia waku ndangĩtĩkĩra. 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 Angĩkũragia kana nĩ njohi. Yes. Ĩ, njohi nĩyo yatũma. Ĩ. Ĩ. No rĩu arũme rĩ. Arũme rĩ mekũmwĩra okay. Ĩ. You can talk to her. There is no problem. You She's my just talk. sister. She's my sister. You just talk. Yeah. Mũkawa five star. Mwambatarĩ mũkĩambatarĩ wamwĩra na Kamau niĩ ndĩretha kĩrĩa mũthũngũ ũcio arakwetha arakwendagĩra niĩ ngagani andũ acio anga mationaga wega ndiĩ kana nĩ kũhĩa nĩ riũa rĩa Mombatha nĩ ta makoragwo na mũthanga maitho. Ngwĩre ha ũngĩũka kũrĩa ĩtagwo ndũ stiruru ũngĩũka kũrĩa kũrĩaga stiruru o mũthenya nyeni-inĩ. You know ũmenyaga you are person harĩa angĩkinya. Ĩĩ. Warĩkia gũkũranĩra na mũndũ haha ũguo korwo nĩ mumĩranĩtie ngoro rĩ Ĩĩ. ũkamwĩra let's play along. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona hakĩrĩ mũthuri ũngĩ wanjĩraga akĩnjĩra marutaga na mũtumia wake nduka-inĩ yake akĩona mũtumia kaba amweheretie hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, nĩ ũndũ tondũ arũme othe maroka rĩu maroka kũmuha e hau. Na nĩ thigara aragũra acoka akoria mũtumia waku atĩrĩ na wĩna kĩbiriti gĩa customer. Ũkona kĩbiriti gĩa customer na we wĩ hau ndarakũria we Aca. aroria mũtumia waku Ĩĩ. kana nĩ arĩ kĩbiriti gĩa customer. Yes. You are getting it. Ĩĩ. So it becomes odd. Ĩĩ. Yes, Ĩĩ. to an extent that you feel hapana. Ĩĩ. Wacha ni muondo. Acha ni mũndũ hapa kwa duka wakia mamwaragĩrie na kũu no njatĩ njiguage ndeto iria maramwĩra ndĩ haha. Rĩu kĩambũthĩ handũ ha kũgũra maithikiri ũngĩreheirwo Lamborghini. Kana ngari ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Tesla kana ĩtagwo Ĩĩ, ndũ. ũngĩreheirwo Tesla. Rĩu tondũ Courtesy of your wife. Yeah, courtesy your wife, she refused. Ĩĩ. Rĩu thaa ici no video angĩragũtũmĩra Ĩĩ. agĩkuonagia lunch Yes. ya Ya gukawe kũrĩa Texas. ya gukawe kũrĩa Texas. Ĩĩ. Ya agĩkuonagia lunch. Nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo breeding. Yes. Exactly. Asante sana. Wale wakwa. Oh yes, etagwo Maina wa Nyagũthiĩ mwenda zake. E, na eka ũndũ nyonire ũmũthĩ. Very interesting. Okay, very interesting. Yes. Nĩ tondũ nĩ interesting tondũ warĩ thirikari ĩno hĩndĩ yaingĩrire wathani-inĩ rĩ ĩno twĩ nayo rĩu rĩ Ĩĩ. thaa ici rĩ nĩyo ĩtagwo ya Kenya Kwanza Ĩĩ. yatonya wathani-inĩ rĩ nĩ yeheririe kaũndũ karĩ ka bata na ka mwanya mũno karĩ ga gũteithia atumia aitũ Ĩĩ. nwanyita Ĩĩ. getagwo Linda Mama. Yes. Nĩũkũririkana? Ndaririkana. Harĩa mũirĩtu ta ũyũ twĩ nake haha Ĩĩ. angĩatuĩkire ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti na nĩ ũhanda Ĩĩ. bata tu nĩ athiĩ thibitarĩ wa mũingĩ Ĩĩ. athiaga akaheo mwana Ĩĩ. nwanyita Yes. na agacoka akainũka na mwana Ĩĩ. hatarĩ kĩndũ ekũrĩha. Nĩguo. Thirikari ĩno yoka rĩ Ĩĩ. ĩgĩtharia Ĩkĩeheria ũhoro ũcio. Ĩĩ, kiuga Ĩĩ. warĩ mũru. Ĩĩ. Rĩu thaa ici rĩ nĩ ĩkoretwo ngĩona president akiuga nĩ macoketie kaũndũ kau. Ĩĩ. Wanyita. Yes. Na makauga rĩu kao nĩ kega biũ Ĩĩ. tondũ kararũgamĩrĩra mũtumia Ĩĩ. gakarũgamĩrĩra mwana Ĩĩ. na ithe harĩa mekĩrĩire ithe rĩ harĩa ithe aingĩrĩirio rĩ nĩho menyeire nĩmo. Koguo nawe nĩ ũkwĩroreire ndeto ĩyo. Ona ĩretwo ndĩretwo Linda Mama, Ĩthonga- ĩretwo Linda Jamii. Linda Jamii. Yes. Ĩĩ. Yeah, I was watching that. Yes. Ĩĩ. No rĩu hau haingĩrire ũhoro wa the father rĩ. Ĩĩ. Some of these things are easier said Yes. than done. Ĩĩ. And you know, some of these gains are never are not supposed to be removed. Ĩĩ. He maũndũ tagĩrĩirwo kweheria. Ĩĩ. Especially maũndũ mega ta macio. Yes. Ndwagĩrĩirwo kũmeheria ona wagĩrĩirwo kũmagacĩrithia na kũmagĩrithia ona mũno makĩria. Ĩĩ. You are getting it? Yes. Thaa ici even as you are speaking, hĩndĩ ĩno tũrarĩ na kĩndũ kĩrĩa kana ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩa SHA rĩ, Ĩĩ. andũ arĩa aingĩ mahetwo ciana na atumia arĩa aingĩ ona nĩ tũronete nginya haha Rũirũ. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Magĩthiĩ kũbĩrwo out. Magĩthiĩ At- kũbĩrwo out. mahingĩirwo kũu. Yes. Matingiuma na nĩ magĩire ciana. Yes. Ĩĩ. Hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho rĩ, gũtirĩ Ĩĩ. mũtumia ona ũmwe wahingagĩrĩrio Ĩĩ. atĩ tondũ nĩ agĩire kĩ, Nĩ agĩire mwana. nĩ agĩire Nĩ aremwo mwana. nĩ kũrĩha. They scrapped that out. Yes. Now you are here telling us atĩ ĩhĩ rĩu tũrekĩra nginya ithe. Ĩĩ. Ithe mũrenda kũmwĩkĩra atĩa? Hau nĩho ndĩrenda kũmenya, hau nĩho ngwendaga kũmenya mũno, ithe mũramwĩkĩra atĩa? Kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩwe ũtarĩirie Ĩĩ. auga once mũtumia atuĩka nĩ athiĩ kana nĩ aigua hena kana kaingĩra Yes, thĩinĩ wa nda yake yes, rĩ, yes, yes. karakũra rĩ, Ĩĩ. kwambĩrĩria hau kĩndũ gĩgwĩtwo Linda Jamii rĩ, Yes. ĩratekĩra kĩa mũtumia ũcio. Yes. Kana gagathiĩ nginya akaheo Ehe, kana ehe. na ithe wa mwana. Ĩĩ. Rĩrĩa gwatuĩka kana nĩ gaciarwo, Nĩguo. Magakorwo nĩ magũkorwo makĩrorwo. Yes. Mũtumia, Ehe. mwana Ehe. na ithe Ehe. nginya kana kau gakũre. Nĩho ndĩrauria ithe ararorwo kĩ. Oxtail. Nĩho ndĩrarigwo ithe rĩ, ithe ararorwo kĩ. Mbia cia kũgũra Guinness. Andũ au Guinness yaheagwo mũtumia nĩgetha atherie nda. Ticoka kĩo mũtumia ithe aheo mbeca icio nĩgetha agũre Guinness. Nĩ tũkwenda kũmenya the first batch ĩrĩa ũkorwo ĩkĩ-enjoy the goodies Icio cia Linda Jamii. cia Linda Jamii, nĩgetha tuone. You know, when you bring confusion everywhere, Yes. confusion also catch up with you. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. Tondũ confusion ĩno nĩyo catch it up na tondũ ta rĩu rĩ, can you imagine, haha Rũirũ Ĩĩ. nĩ tũronete Mama Simba Ĩĩ. athiĩte kũruta atumia kĩ. Kũrĩa matanĩte mahingĩrĩtwo kũu. Ĩĩ, mahingĩrĩtwo kũu. Manyitĩrwo kũu atĩ matingĩthiĩ matingiuma nĩ ũndũ wa Matingĩinũka nĩ mbirũ. ũndũ wa mbirũ. Ĩĩ. Tene mũndũ akũnjaga kana gake ageka atĩa? Akauma. Agethiĩra. Ĩĩ. Rĩu naho rĩ, thĩna no ũmwe tu, Ĩĩ. ũyũ wa Mama Simba, Ĩĩ. andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie rĩ, Ĩĩ. nĩ kũrĩ icarũ cia Wamatangi Ĩĩ. thĩinĩ wa ngĩni kĩ kĩnio yake. Koguo rĩrĩa atua agũthiĩ kũu atĩ akamarĩhĩre, makahũrĩra wa matangi akamwĩra nĩ hingo athiĩte. Magĩkinya makorire atumia na ngenge nja. Arĩ nake wa matangi nĩ amarĩhĩra. Maumire mayo free, maumire nĩ mathire. Kwĩ maũndũ mũndũ endaga gwĩka e wika. Ĩĩ. Ũraibanja tondũ rĩu rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũthiũrũrũkĩrie nĩkĩ. Ĩĩ, nĩ icerũ. Tondũ rĩu rĩ, wa matangi amenyire atĩa arĩ ciria arathiĩ Rũirũ? Ĩĩ, nĩgetha nginya admin wa thibitarĩ oke auge ona ndarenda kwaria na Alice. Ndarenda kwaria nake. Ĩĩ, atĩ maũndũ macio nĩ mothe nĩ matĩkĩre kĩa. Ona mwĩrire gũtirĩ mũndũ ta ũcio tũhingĩrĩice ithuĩ, ona no tũkũhingũrĩre wondi ũtuonie oka kũruta ũwe akĩrwo atĩrĩ, ta thiĩ harĩa ngĩti-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thiĩ harĩa ngĩ ngĩti-inĩ. Ngĩti-inĩ akinya hau agĩkora atumia na twana manyitĩtwo nĩ matatũ maraingĩra mathiĩte. Makĩinũka na matũrĩte kũu maingĩrĩtwo kũu. Okĩte na mbia cinyitĩte na moko. Gĩkeno he maũndũ bũrũri wagĩrĩirwo nĩ kũrora na ũkorwo wĩ mbere mũno kũrora ũndũ ũcio, kĩndũ gĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, na especially ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũtumia hĩndĩ ĩrĩa araheo kĩ mwana, tondũ nĩ baraka analeta katika hii dunia. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwacoka mwamwĩra anga agera njĩra ya kahiũ nĩ 45, ĩno ĩngĩ anga nĩ cigana, na ĩrĩhĩre. Githĩ tiguo? Na ĩke atĩa? Ĩrĩhĩre. Erĩhĩre. Na kwĩ andũ ma experience ĩte ihinda rĩarĩ ho atĩ mũndũ aingĩrire akiuma na kana gake na ndarĩhire ona 10. Angĩcoka igue nĩ kũrarĩhwo acoka hau. Aca. Ĩĩ, gwĩka Aca. atĩa? Rĩu reke tũkĩone, niĩ ndĩrenda the first batch ya Linda Jamii nĩ ũndũ wa athuri acio. Ĩĩ, tuone athuri maratikirwo kĩ ĩrĩkũ. Ĩ, tondũ rĩu ningĩ ndũngĩgĩtuĩka wĩ kĩndũ wakĩnengerwo nĩ thirikari, ũcoke ũtuĩke ũkũrĩa wĩ wika. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. No nginya ũtũikarie thĩ harĩa rendi igũ. Twĩtĩrie raundi. Twĩtĩrie raundi. Twĩre ici nĩ cia thirikari nĩ ũndũ wa kũgĩa kana. Nĩ ũndũ wa kũgĩa kana, kũ encourage nginya na andũ arĩa mahingĩte kwao. Ĩ, tondũ ona niĩ ngĩkĩigua ũguo rĩ, rwĩ no tũgũkĩria na nĩ mwera. Kamwe tu, kamwe Ona tu. kamwe. Nona mũthuri aragũthwo 100. Ĩĩ. 100,000. Aya, nĩ 12,000. Ũragũthwo 100 wĩ mũthuri. Nawe ũkuma kũrĩa sare. Eh, Linda Jamii njiguire nĩ ici rĩ rwanga Linda Mama ĩrarĩ 4,000. President nĩguo augire ĩrarĩ 4,000. Ndũ? Linda O Mama. mbeca iria iraheagwo mũthuri. Ĩĩ, ĩhĩ. Iria iraheagwo mũtumia augire irarĩ 4,000. Auga atĩ ona ndikũcindambo, auga nĩ agũcihũra maita matatũ. Nĩguo. Koguo arĩheagwo 12,000. Hatirĩ na thĩna. Akĩinũka. Ndikĩũĩ kana Nĩ akĩinũka kana nĩ agĩka atĩa? Niĩ ndiũĩ. Rwĩkaingĩra ake akinyagĩria ũhoro. Kerwo tũgwĩka tũgwĩka tũgwĩka. Ĩĩ, akanĩrĩra. Akanĩrĩra. Ĩĩ. Na nĩkĩo maũndũ maingĩ magũaga. Yes. Rora uona, akauona. Auona aya nĩ maramenya ndũngĩkĩka. Ĩĩ, makauga atĩ akĩgweta andũ mahũra rũhĩ. Na ithuĩ tũkaigaga atĩ president witũ nĩwe ũkuĩte gĩkombe. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Gĩa kuga ũrĩa ategwĩka. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩ Nĩ kũhĩtithio. nĩ kũhĩtithio. Ĩĩ, he's supposed to also to check nĩgetha hatigagĩkorwo tondũ ta rĩu araiga atĩ icio ciarĩ 4 rĩ. Ĩĩ. Nĩ irĩkũ ciarĩ 4? Wega tũmenye nĩ irĩkũ ciarĩ 4. Ĩĩ. Na nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ atumia hĩndĩ ĩyo maraumaga wathiĩ kũrĩa ĩtagwo Mama Lucy. Ĩĩ. Kũu waheo mwana, Yes. just go home. Na Pumwani. Wathiĩ Pumwani, Ĩĩ. you just go home. Yes. Ũthiĩ harĩa atenga kĩ Na nĩ kana ũndũ kĩ. ũngĩkĩbĩki kũheo mwana. No, you can't. Ĩĩ, ndũngĩbĩki atĩ gũtuĩka atĩ hena andũ marokire marabĩki. Aca. Ĩĩ. No anga arĩa marĩ mũhunjia ũrĩa. Ĩĩ, tũtekũgweta haha Yes. tondũ nĩ orire. Joyce wa mama. Nai nai. Yarera the guy. Yes. Nimekupatia an opportunity. Yes. Nimekupea time. Ĩĩ. Na nĩwe rĩu ũrarĩa rũrĩmĩ. Ĩĩ. Ũrarĩa kĩ? Rũrĩmĩ. Ũrarĩa rũrĩmĩ. Na nai nai ici ciaku. Ĩĩ. Rĩu, na ningĩ nĩ akĩmwĩraga atĩ ũmenye niĩ ndĩ njui hũre. Ĩĩ. Koguo rĩ, Nĩ uge ũrĩa ũrenda. Ũmenye ndũra approach a naive person. No. No. Ĩĩ. Niĩ ndĩ njui kĩ? Ndĩ njui hũre. Ndĩ njui hũre. Na andũ aingĩ, by the way, ona maneka. You know, even the way you talk to someone, eh? Yes. And ũrĩa tuge, for example, ona the first kĩndũ gĩtagwo harĩa muonanĩra, that appearance, Ĩĩ. mũtuĩke atĩ nĩ mwacemania na nĩ muonana na ũrĩa kwarĩria rĩngĩ na rĩngĩ, ona uma na ũndũ ũkwendaga kũmwĩra ndũĩ, nĩ ũtigaga. Nĩ ũtigaga. Ĩ, nĩ ũtigaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩndũ gĩtagwo impression ya mbere nĩ ya bata Ĩ, mũno. nĩ ũtigaga no kauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. That's a story for another day. Nginya ona andũ nĩ mũndũ, by the way, ũkuonete no mũndũ tu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Akĩona no mũndũ ingĩarĩria. Ĩĩ. Ũgakĩmũgeithia Ĩĩ. wega. Hi. Ĩĩ, ona How are kwĩ andũ you? mũcenjanagia namba. Ĩĩ. Ĩ, magĩcenjania namba, ũkũhe namba wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Can I have your number? Okay, it's okay, no problem. You just have it. Ĩĩ. Zero blah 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 We'll blah. talk later. Yes. Ĩĩ. Wacoka rĩu hwainĩ ũkamwarĩria, ũkamwandĩkĩra hello. Yes. Nake agakwĩra, agakwandĩkĩra niambie. Ĩĩ. Handũ akwĩre hello, agakwandĩka niambie. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. You know, you ũkarigwo we ũtigwo wĩ stranded. Ũkarigwo ũkũmwĩra atĩ kumagia hau ũgũtwarithia conversation atĩ ĩyo atĩa na mbere. Ũkũmwĩra atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Wakĩmwandĩkĩra rĩu ũkamwĩra atĩ Just checking on atĩ how are you doing? Ĩĩ. Ũkandĩka wega mũno. Ehe. How are you doing? Yes. Akandĩka ndemo igĩrĩ. Poa. Aca. Ĩĩ. Ũ na kei. Ĩĩ, okay. Ũcio mũndũ tarenda anything to do with you. Ndarĩ na ũru, ndarĩ na ũru. Ĩĩ, nĩ etiquette ya toy. Ĩ, ndarĩ na hana ubaya. Yes. Hana ubaya, by the way, ona no korwo nĩ kũmenya atarĩ amenya kĩrĩa gĩtũmaga agoka ahĩtũke. Ahĩtũkĩtwo. Ĩ, tondũ rĩu rĩ, wakinya hau rĩ, akwandĩkĩra okay rĩ, ũkamũria, how was your day? Ĩĩ. Wanyita? Yes. Akwandĩkĩra o K O na K. Ĩĩ. Wanyita? Ũgakĩamba gũgĩcumba ũkĩrugĩtwo nĩ atĩa, ũgeciria nĩ ekwandĩ Nĩ ekwandĩka. ĩ tondũ mũndũ akĩandĩke kaũndũ kangĩ. Ĩĩ. Aya, ũkona ndarandĩka. Ĩ ũkona ndareka atĩa? Ndarandĩka. Ndarandĩka. Ĩĩ. Nginya ũkamwandĩkĩra, "We nũ?" Yes. Ĩ ũgacoka hau rĩu ũkamwandĩkĩra, "It is Peter." Ĩĩ. Ĩ Twacemanirie. Akwandĩkĩra, "I know." Mũrachatira WhatsApp. Ĩĩ. Ĩ. Yes. Ĩ akwĩra, "I know" rĩ, rĩu ũgagĩtigĩra hau, ũkamwandĩkĩra okorwo nĩ hwainĩ, ũgakĩmwĩra, "Good night." Ĩĩ. Wakiuga ũkona ũcio ndagĩrĩirwo gwĩka atĩa, kwandĩkagĩrwo. Ĩĩ. Ũgeciria rĩu the following morning rĩ, Yes. ũmũhũre. Ũmũhũrĩre. Ũmũhũrĩre. Ĩĩ. Ũkoya thimũ. Yes. Ĩkarĩra ĩũka gũtindĩka rĩ, Ĩĩ. ũkaigua nĩ eka atĩa? Nĩoya. Nĩoya. Ũkaigua mũndũ ũkirĩte, ũkaiga, "Hello," nake ũkaigua iga, "Oya, oya." Ĩĩ. Kaĩ mũracemanĩtie kũ? Kaĩ orea? Gũtirĩ kaũrĩa mũracemanĩtie kũndũ ta gũkũ. Ti arĩa macimba. Aca. Ti macimba. Ĩĩ, tondũ oya oya rĩu ũhũrĩire mũno wakwa, oya oya oya. Oya oya, arĩ mũndũ na gũtua ndĩmu wako. Ĩĩ. Ĩĩ. Then slowly by slowly the fire burns out. Yes. The fire No burns. kauga ati you'll never call again. Ĩĩ. Ĩĩ. Na by the way, agaikara ũguo. Ĩĩ. Mũgaikara. Yes. Ĩĩ, mũgaikara mweri ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathira. Ĩĩ. Ũkona akũhũrĩra. Ĩĩ. O we mwene. Ũkaigua kwĩa, "Hello." Hi. "Ah, sasa." Niko poa. "Ngai, kwani ulienda wapi?" Ah, niko. Eh. Yes. Eh, hatujaongea kwa muda mrefu na tulikuwa tumeanzia poa. Ah. Wakiroka ũria kuanzia poa wapi? Did you even start? Eh. Did you even start? Eh, Eh. ati tulikuwa tumeanzia poa. Eh. Eh, Na tondũ rĩu nĩwateire mwaki, nĩwaruzire Ah, interest rĩ. eh. Namwĩra, "Ah, niko sawa, been a bit busy." Eh. Akwambia, "Si upange tu we meet." Ah, okay, nitakutafuta. "Sawa basi, na usikawie." Eh. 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 Akarĩkia. Yes. Haya, mwaikara mĩeri ĩngĩ na. Eh. Another 4 months. Ĩndĩ ĩyo ndĩrakĩrũkĩra atĩ ũyũ no angoya gwa gateo. Akũririkana gateo. Eh. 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 Akũririkana eka atĩa? Ateo. Atĩ kuna watu, by the way, matirĩ rĩu kĩũndũ kĩu ĩ atĩ gĩa gũtwarithia nginya convo. Ĩ. Matirĩ hau. Ĩ. Ndaramĩhota, especially ũrĩa mũndũ akiugaga atĩ mwanyita unajua kuna watu ambao mnapatananga na wao mũtiagaga kĩndũ gĩa kwaria. Ĩ hingo ciothe, nginya ona either nĩ text, either nĩ kũhũra thimũ. Yes. Ũkoraga ona time nĩ weraga. Nĩ weraga. Kana ũkorwo wĩ engaged mũno, Yes. either gũcokia message na kwaria na kĩndũ ũngĩona. Exactly. Yes. Rĩu ũkonaga mũndũ ũcio wamũhũrĩra rĩ, ona mũtirarĩkania. Ĩ. Nĩwanyita? Yes. Tondũ waririe na thimũ nginya waigua tereka atĩa? Ĩrahiũha. Terahiũha. Ĩ. Kana nĩwakinya kũrĩa ũgwĩkaga atĩa? Ũgũthiaga. Ũgũthiaga, because they are engaging. Yes. Lakini kuna wengine na nĩ mahikaga nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia biũ. Nĩ macemanagia na andũ mũthemba ũcio. Eh, macemanagia na mũndũ ũramũmenya na nĩ ega tondũ ciũria nyingĩ mati Matirĩ. Matirĩ. Ĩ. Ĩ, tondũ gũkũ mũraria na nyina wa ngarĩ no ngwarĩigua nĩ wahonokwo nĩ mwario. Ĩ. Ĩ. Yes. Ũraugire ge kaũndũ ũragwetire haha na niĩ ndĩrarigirwo ũkugaga atĩa. Tondũ rĩrĩ, we wakĩnjĩrire warĩ wathire Nyandarũa rĩ, na ndĩracoka ndĩraigua ningĩ atĩ wagwĩta Mũrang'a rĩ, Ĩ. ta mũthenya ũcio wathiangire atĩa? Ĩ. Nĩwanyita? Yes. Ũyũ wamwĩra atĩ Saturday nĩ ngathiĩ Mũrang'a. Nĩ sawa. Ĩ nĩ oya oya. Story yake atĩa? Gathira. Ĩ. Iraishia hapo. Nĩ kũrĩ andũ nginya wĩtigagĩra. Ĩ. Ĩ, no kaigua makiuga gũkũ sijui atĩ anga arũme anga matiga ta rĩu ona mũndũ angĩtuĩka nĩ athera mũno. Ĩ. Ĩ, atuĩke nĩ athera mũno, Ĩ. agĩtigagĩrwo. Ĩ. Ĩ, nginya gũthera tu, mũhiki angĩthera wega, Yes. ĩ, nĩ ũkoraga arũme nĩ mambia gwĩka atĩa? Kũmwĩtigĩra. Kũmwĩtigĩra. Ĩ. Na arũme kwambĩrĩria kuona ĩ ũcio ũngĩona amũtherere ũcio arathera rĩ, ndarĩ wi Ndarĩ wiki. Ndarĩ wika. Ĩ, no nginya akorwo nĩ mũndũ taken. Ĩ, no nginya Ĩ, akorwo. Koguo rĩu ndũkwenda kũ make that move. Yes. Ĩĩ, ndũkae gũthiĩ kũ rejectwo ningĩ. Ta imagine ta rĩu umĩte haha ũgatuĩka atĩ nĩ ũrenda King Karara. Etagwo King Karara? Ĩĩ. Kana etagwo atĩa? Ũyũ ũragĩire kĩrĩa? Etagwo atĩa ũrĩa Stacy? Ĩĩ ni nĩ ũmũĩ. Kairĩtu gaka. Ĩĩ ke kairĩtu keho karagia na mũgambo mũtungu. Ĩĩ ni na ithe tiko kara kara kena pregnancy. Kana tiko kau? Toka Stacy tondũ Tiko? Ĩĩ. Ĩĩ ni. Ũyũ aramenyera kũ ndeto icio. Atĩ? Ndĩrakĩonire andũ makiuga gũkũ arũme nĩageria. Ũcio no anga ndico wa Wangũi. Ona cai ũcio no anga ndico ũkũhete. Yorete gũkũ mĩtandao-inĩ. We ũcio King Karara. Ĩĩ ni. Mũraiga atĩa? She is very pregnant. Ndetiwe Stacy ndikae gũka kwĩrwo ndaheana ndeto cia maheni. Ĩĩ ni. Ena. Yes. Ũguo na nĩ mũhiku. Tĩ nĩ mũhiku? Akangĩkĩgeigua ta hikĩte. We nawe nĩkĩ wambĩrĩria kũ overthink? Ti kũ overthink no kũria. Githĩ to nginya agĩkorwo nĩ ahikĩte? Ah, to nginya. To ũcio? Ĩĩ, to nginya. Maũndũ marĩa njiguaga akiuga na marĩa ndanaigua augĩte rĩ. Rĩu ona nĩkĩo rĩu kĩratũmire menye ena rĩo. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ona nĩ ndanaigua kũndũ akĩaria he hingo maaktaga na njamba ingĩ irĩ ho. Yes, Makorwo yes. na tũ podcast Ĩĩ, marĩ na gũkũ. podcast hiũ mũno. Hiũ ciarĩ hiũ mũno. Ĩĩ. Na maũndũ marĩa aragia rĩ, rĩu nĩmo Ĩĩ. matũmĩte. Ona rĩu nĩ akoragwo na podcast, ndiũĩ kana nĩ podcast kana nĩ kĩ kana nĩ nyamũ nyonaga gũkũ ũguo cia kũhĩtũkĩra. Ĩĩ. Etaga andũ atĩ ndiũĩ kana ametaga kĩ, The Clan. The Clan. Long live the clan. Ĩĩ, Ĩĩ, long live the clan. Ĩĩ. Ĩĩ, ndanamuona. Ĩĩ. Nĩ ekĩtwo atĩ? Ĩĩ ni. Koguo nĩ akũrĩa Linda Jamaa. Jamii. Ĩrĩ na ngugaga atĩ ũcio nĩwe wĩna hinya mũno kũringana na ũrĩa aragia kũmũ approach. Wee. Koguo kwĩ arũme matabakagio nĩ ta acio. Rĩu kĩo kĩratũmire menye. Ĩĩ. Nĩkĩo Koguo kĩratũmire menye mbica-inĩ ũcio. arĩa aragia mũndũ ũmwe wehu akaiga get ready, get ready, get ready. Ĩrĩ na kũi. Tondũ rĩu maũndũ marĩa aragia na ũrĩa rĩu ahana rĩ. Ĩĩ. Ndũngĩra expect atĩ maũndũ macio. No ndĩreciria nĩ mũhiku. Niĩ ndigwĩta Ndĩreciria nĩ mũhiku, ũguo nĩguo ndĩreciria. ndigwĩta kũhika gwake rĩu Stacy Ĩĩ. no ũngĩtwĩra icio rĩu. Stacy no nginya rĩu to nginya ĩkorwo nĩ ahikĩte. Nĩ arauga kana nĩ ahikĩte kana? Bado. Ndarĩ arauga. Ndarauga kana nĩ ahikĩte. No akĩona andũ marateng'era mbere yaku tondũ we ndũrĩ na mũndũ wa gũkũ approach. Nĩ maragwĩtigĩra. Nĩ maragwĩtigĩra. Rĩu ona no ũheane andũ a kũheana na King Karara ũcio nĩ down. Wa soldier down. Ũcio nĩ soldier down nĩ ma. Rĩu kĩraheana na Stacy. Stacy kwĩhumba o kwĩhumba o gwĩkwo gũtũma ũgetigĩra. Andũ makonaga ta wĩ mũto ũkona mũndũ. Ĩĩ, nĩ andũ makonaga ta wĩ na mũndũ. Na wĩ very expensive. Yes. Ĩĩ. Yeah. You tone down. Yeah. Toka mũthenya ũmwe tũthondekete ndwara wone ũkĩarĩrio nĩ mũ etagwo atĩa mwanake ũkoragwo gũkũ? Ũyũ wa Ũnjĩraga etagwo Bonny atĩa? Forest. Ũrĩa ũretia gĩtĩ kĩa haha andũ mathikagwo. Cikahora. Kwĩ mwanake gũkũ Mirere wĩtagia gĩtĩ kĩa ndaũ nĩ anjĩte nĩ ararũgama. Ĩĩ, kũrĩa Lamu. Ĩĩ, Lamu. Ĩĩ. Akoragwo gũkũ. Ĩĩ. Ĩrĩ ũkũmuona? Rĩu rĩ, ndũke ũtathondekete ndwara. Tondũ rĩu wona he mũthondekere mũcithondekaga ningĩ mũndũ akonaga they are very expensive. Ĩĩ, ndangĩhota ningĩ ndakwenda kwĩingĩria ũndũ atangĩhotaga. Amenya nĩ arenda gĩtĩ. Kĩa MCA. Ĩĩ. Ona handũ ha kũbandi ndwara reke abandi. Campaign. Reke abandi campaign. Ũngĩagĩra mũno ningĩ nĩ ũgwĩka atĩa? Gwĩtigĩrwo, arũme matiendaga ũguo. Ĩĩ. Endaga ũndũ angĩona hena input angĩ rĩu tũgakũrigwo rĩu wakĩoya Stacy angĩũka kuongererwo kĩ? Ningĩ wagĩra mũno magakũrega. Ĩĩ. Menya arũme mendaga gatagatĩ-inĩ. Ũngĩtuĩkaga atĩ o mwarie kidogo, atĩ nĩ mũraria. Ĩĩ. Nĩ egũkũrega. Ĩĩ. Atĩ ũcio ndoria kana no tũrĩe ranji ĩtĩkĩra na ihenya ũguo na githĩ ndakĩrĩte ranji nyingĩ mũno. Endaga gwĩciria kidogo. Ningĩ warega mũno ningĩ. Ndarenda ũrege. Mena ũthakĩra hau gatagatĩ-inĩ. Ũkonanagia ndũrenda no nĩ ũrenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Mena ti mũndũ wa gũkũria, can we do lunch tomorrow? Na arakũhoire namba ira. Ĩĩ. Yes, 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 what It's fine time? with me, what time? What time? Akira akaiga ũcio na athuri acio makoragwo kũu nĩ marĩte ranji biũ. Ndaregaga. Ndaregaga. Akarĩkia rũgano rũu ningĩ akorwo karigagwo ningĩ athire kũ. Athire kĩra nĩguo endaga gũtwara ranji agũtwarire ranji mũthenya ũmwe na ndarĩ agũcokera rĩngĩ. Ĩĩ. Wamũria hingo ciothe rĩu akorwo arĩ busy. Ĩkoragwo rĩu e busy. Ĩĩ. From there rĩu na ina ici akuona mũndũ ta Joyce wa mama ũguo aigana kũmũ approach acoka aririkana nyĩmbo ciake rĩ Ĩĩ. ũrĩa aigaga rĩ Ĩĩ. ũkira Ũgwĩtigĩra. ũkira akira wamwenda kũmũ approach ũkaiga ũyũ nĩtigithĩtie ũrĩa werĩte kanda nĩ ĩrarĩa rũrĩmĩ. Ĩĩ. Eh. Na no ningĩ wecokete akera mũndũ atĩ no amũige gwake rĩu amũheage gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ĩ, nĩ ũgwĩtigĩra. Ũgwĩtigĩra. Ĩĩ, na hĩndĩ wamwandĩkĩra atĩ hello o ũguo tu na mũndũ nĩwe ũrakũheire namba Ĩĩ. agaikara mathaa maya merĩ Ĩĩ. atarĩ arakwandĩkĩra hello ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ũro- Akandĩka rũciũ ningĩ nake andĩke hi. na nĩ ũrona nĩ onire. Ĩĩ. Ĩĩ, we nawe na gũkũ ngoro rĩ Ĩĩ. ĩrakiuga ũrĩa wonete mũndũ mwega. Yes. Nĩ tiguo? Ĩĩ, rakana gwakana. Ĩrakana gwakana na ũcoka okorwo andũ acio na meyũmio ũguo no igua rĩu takarara no akĩigua ũrĩa ekĩtwo ngero ĩrĩa atũnganĩte nayo thutha-inĩ athomagĩra nginya andũ arĩa mamaigaga. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩronete agĩthomera Ĩĩ. andũ atĩ ate atĩ eh, augaga atĩ augaga atĩrĩrĩ ndonete akiuga atĩ arenda kwĩra andũ arĩa makoragwo na side chicks Ĩĩ. mamenye andũ airĩtu acio side chick ti therapy ciao. Ĩĩ. Ĩmwahĩtania na mũkaguo ũkamũhũrĩra ũkĩrĩraga. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ ũkĩmwĩraga ũrĩa wĩkĩtwo nĩ nyina wa Wambũi. Ĩĩ. Ĩĩ, akiuga onao makoragwo marĩ andũ Ĩĩ. na koguo nao no makoragwo na maũndũ mao na matihũragĩra atumia ao. Ĩĩ. Rĩu rwakorwo rwakinya hau rĩ. Eh, haya nĩakĩrĩa linda jamii cio nĩwe kwamba gũtũhe feeling ya mbere ya nyamũ ĩyo. Arinda jamii. Linda jamii. Ĩĩ. Asante sana. Nani? Nde wa Ngai, wewe ni wa nani? Mimi ni wa Mungu. Yes. Nĩanjĩrĩte na nokĩo ngũmũtũrĩra Ĩĩ. na nokĩo ngwaga kwĩhoka nginya mũndũ, nokĩo ngwaga kwĩhoka atongoria aitũ, Ĩĩ. nokĩo ngwaga kwĩhoka ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ndĩhoke Ngai na ndĩmũtũrĩ Ndĩmũtũrĩre. ndĩmũtũrĩre. Yes. Yes, yes, yes. Naona pale magavana gukirira Duale. Unajua Duale alifanya nini? Duale ameita hii wamba, kama wale ambao wanaongea hii lugha yetu amewaita haina. Ĩĩ. Ile mnyama mlafi. Ya yule mnyama mlafi. Ĩĩ. Ya Duale kwa sababu ya hii mambo ya Olokarau Ĩĩ. ashatuita huyo mnyama. Yes. Ya na nĩ mahĩtia manene mũno. Ĩĩ. And Duale is a man who has always been full of himself. Yes. Duale is a man who is full of pride. Kiburi. Kiburi. Na ngwĩciria na rĩu ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno especially maũndũ-inĩ ta maya hĩndĩ ĩrĩa matuĩka atĩ nĩ makĩyumĩria na nĩ mekĩka Ĩĩ. nĩ ũkoraga gatagatĩ ka especially atongoria arĩa me mwena wa thirikari maragia rũthiomi rũrũ, they hear nothing, say nothing, see nothing. Yes. Yes. Ĩĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ ona no maremwo nĩ gũkĩrĩra mũndũ ũcio wĩtagwo Duale Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ciugo ta icio Ĩĩ. na gũtuĩta ciugo kana ciugo icio aretire rũrĩrĩ rũrũ. Ĩĩ. No hage mũndũ ona ũmwe hihi ũngĩtuĩka atĩ nĩegũtwarĩrĩria arĩa me mwena ũrĩkũ. Ũrĩa wa thirikari. Ĩĩ, Ĩĩ. arĩa me mwena ũrĩa wa thirikari. Yes. No nyende gũikara ndĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ, ĩ, thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũkũmĩtũra. Aca. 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 Ĩĩ. Na rũrĩrĩ rwitũ rũrũ rwitũ nĩ rwatuĩkire rũrĩrĩ rwa gũtuĩkaga profiled Ĩĩ. every other time. Yes. No nĩ tondũ na ithuĩ we lowered the bar Ĩĩ. gwakinya nĩ ũhoro wa gũcagũrana. Ĩĩ. That is one thing. Na gwakinya nĩ ũhoro wa gũgĩcagũra atongoria aitũ na atongoria aitũ no magĩtuĩka nĩ andũ mekwĩrehe nginya level ya kunda ngũtũme. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Wakajipenda zaidi kuliko kupenda ambao walio wachagua. Yes. Rĩu nĩkĩo ũkĩonaga rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ twĩkorete haha nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ maya ithuĩ nĩ tuonete o atongoria aitũ makĩhũra arĩa angĩ. Ĩĩ. There is no way atĩ tũkariganĩrwo atĩ thirikari ĩno yaingĩra nĩ yathagathagirie mũtongoria ũrĩa warĩ ho mbere, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ĩĩ. Handũ hakinyire atĩ ona andũ arĩa mabangire mũgũnda wake, ũtuĩke nĩ ũgũtonywo na arĩa maithirie nginya mbũri cia mũthuri ũcio. Marĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ. You are getting it? Yes. Nĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrĩkũ? O rũrũ tũraria. O rũrũ tũraria. Atĩ nĩ twakinyire hau. Tulishafika hapo. Nĩ No, sisi wenyewe kwa wenyewe. Yes, no nĩ caliber ya leadership ĩrĩa tũkoragwo nayo gwakinya nĩ mwena wa gĩkũyũ-inĩ. Tuonete maũndũ maingĩ mũno, ona ũthũkangia ũyũ tũronire wa indo wa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ maũndũ kũratuĩka thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ amwe aitũ makoretwo makĩbandi njangiri ici, na nĩo makoretwo magĩcihe mbeca na magaciĩrĩra kũrĩa megũthũkangia, magathũkangia o indo cia andũ aitũ. Nĩ tiguo? Ĩĩ, tondũ ũthũkangia ũcio ũngĩrora pattern yaguo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩmenya nĩ icigo irĩkũ na irĩkũ ũkoretwo ũgũmĩire mũno. Andũ aitũ nĩo me biacara-inĩ. Na nĩ ũkĩona ũrĩa tũthiĩte na mbere tũhinyĩrĩrĩkĩte kĩbiacara. Thaa ici nĩ ndĩrakwĩra kũruta container no nĩ marerirwo nĩ nginya ngamwe, I think it is up to 23rd. Mathogora macio nĩ mekũhaica kuma mweri ũyũ tũrorete. Ngwĩciria KRA ĩrambĩte kũmaikia kĩndũ gĩtagwo kũgeria. Kabirũ. Yes. Gwĩtagwo kũgeria nĩgetha macoke mone how the reaction is. Maramera is up to 23rd. Mamenye kĩndũ gĩtagwo mathogora nĩ megwĩka atĩa. Nĩ mekwambatĩra. Ũngĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩrĩa ndĩraiguire, ndĩrakĩiguire kuma nginya mĩena ya Rubagoni, tondũ indo cia thitima nĩ ikũhaica, indo iria ingĩ nĩ ikũhaica. Andũ aitũ nĩ ithuĩ tũhũraga biacara ici, na magoti maya nĩ ithuĩ marakora, na magoti maya hĩndĩ ĩrĩa matuĩka nĩ moka, we onawe no ũkũremwo nĩ kwendia indo ciaku. Mũrigo ũrendagia hihi na mweri ũmwe, ũgakora rĩu ũkwendia na mĩeri na mĩeri 5 ũtarĩ wathira, tondũ thogora nĩ wekire atĩa? Nĩ wambatire. Nĩ wambatĩrire. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩagĩa goro, ĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ gĩatuĩka nĩ kĩagĩa goro, nĩ gĩathiĩ out of reach ya nginya the common mwananchi. Waikara ũkĩmenyaga atĩ kĩndũ kĩu kĩagĩa goro nĩ kĩaremwo nĩ gũkinyĩrĩka nĩ andũ aingĩ, na andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa matuĩka nĩ maremwo nĩ gũkinyĩra kĩndũ kĩu, hatirĩ ũndũ tanganja we ũrakĩrehete, we nawe nĩ wambĩrĩria kũrĩa thĩna. No maũndũ maya nĩ hinya mũno ũigue andũ aitũ, especially arĩa maragia rũthiomi rũrũ, either kana nĩ women rep kana nĩ arĩa tũcagũrĩte mambunge aitũ na maseneta maitũ, very rare do you hear them talking about these issues. In fact, nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũcagũrĩte kana namba nene ya andũ arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kana arĩa maragia rũthiomi rũrũ, they have no touch with the ground. Ona matikoragwo makĩmenya thĩna wa mũgĩkũyũ haca nĩ ũrĩkũ. They don't know. Aca. Tondũ they really don't care. Kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ ũrĩa mekũhũnia nda ciao. No na nĩ wega gũikara mũndũ akĩmenyaga atĩrĩrĩ, mũriganio nĩ ũrĩkĩ? Nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũrĩ tha. Na igũrũ rĩa marĩa mangĩ mothe nĩ atĩrĩrĩ, kwĩragwo kwa mũkiri gũgĩka atĩa? Gũkĩhĩa. Gũkĩhĩa kwa mwaria kwahĩte tene. Kana Kworire tene. Kworire tene. Nĩ ndũkuona? Rĩu rĩ, maũndũ mao nao no marĩ makinyĩra na no marĩ makora. And there is a time that will come, a question will come. Nĩ agakinya kĩũrio mũndũ oria atĩrĩrĩ, we rĩrĩa warĩ hau rĩ, wateithirie rũrĩrĩ atĩa? We rĩrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ atĩa wamekĩire? Those questions will come. And I'm telling you, even in 2027, ciũria ici no ikorio, no mahithe mĩtwe yao like the proverbial ostrich. No ciũria ici nĩ iriũrio. A time is coming rĩrĩa tũrĩũrania atĩrĩrĩ, ciana citũ ikĩũragwo rĩ, nĩ weka ũndũ waugire? Biacara igĩthũka rĩ, wĩ ũndũ waugire? Biacara igĩcinwo nĩ acio twĩtaga the goons rĩ, did you say anything? Wĩ ũndũ twaiguire ũkiuga ona ũrĩkũ? Hatukuwahi kukusikia. Then leadership yaku ĩkĩrĩ ĩrĩkũ? A time of reckoning is coming. Nĩ ndũkuona? Rĩu maũndũ maya nĩ maũndũ, na reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ĩ rũciũ. Aca. Aca. Ta rĩu andũ arĩa maragwĩtwo marĩ karaũ-rĩ, na arĩa marakĩoneka gũkũ makĩonanio ona ta mũmbunge ũcio ũmwe wa na gũkũ ũroneka rĩ, ndoĩ atĩrĩrĩ, ndoĩ ndarĩ hingo akirĩte in his mind yake ageciria gĩtĩ gĩa karaũ no kĩoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngotho. Aca. Agĩthiĩ kũu ndeciragia ũguo. Aca. Na ndeciragia ũndũ ũcio no ũmũcost. Na ndeciragia gwakwa kwao no gwĩkwo mĩrũrũngano. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩkũ? Kĩu. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Tondũ ecirĩtie atĩrĩrĩ, ũrĩa gũgaikara we onete na mbica yake na meciria make. Na akona nĩo mageka atĩa? Makahotana. Makahotana. Gũgĩcoka kũracoka gũkĩgarũrwo. Gũkĩgarũrũka. Tondũ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ndũngĩmenya rũciũ kata. You don't know. Na maũndũ marĩa wĩkaga, ngwĩrire o haha tũkĩambĩrĩria, ndakwĩra atĩ choices have Consequences. consequences. Na ĩkorwo consequences icio itigũka catch up nawe immediately. Later in life, they will come knocking. They will come knocking. Mũndũ aikare akĩmenyaga ũguo, tondũ nĩ tũrarĩa thĩna mũingĩ mũno. We are being profiled. Everywhere. Na arĩa ũngiuga atĩ nĩo mena mũgambo ũcio mũnene wa kwaria harĩa atongoria aitũ, ũrona nĩ ta gũtia marachia rap rĩrĩa ihinda rĩu tũra profile. Tarĩu mũthuri ta ũcio gwĩta rũrĩrĩ rũrũ haina rĩ, haina mbiti. Ĩ, kĩng'ei nĩ kĩng'ei. Nĩ mbiti. Kana nĩ kĩng'ei? Kĩng'ei nĩ mũitũ. Kĩng'ei nĩ mũici. Nĩ mbiti. Ĩ. Agatwĩta hyenas. Can you imagine? Can you imagine? Ĩ. Na arĩa marĩ hau igũrũ nĩ hinya mũno ũigua mũndũ wothe wĩ mwena wa Thika, nĩ hinya mũno ũigua atĩ nĩ arĩtie. Ndangĩaria. Ndangĩaria. Aria uge atĩa? Ĩ, inyuĩ tũkũmwĩra rĩai o mũkirĩte o ũguo. No mũririkane atĩ nĩ mũhetwo kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki. In fact, ũngĩthoma ngũroraga rĩrĩ, ndũkuona handĩ haha thimũ-inĩ, ngũroraga rĩrĩ, nĩ ngũroraga handũ hakoragwo, nĩ ngũgwethera handũ hau. Oh, he handũ thĩinĩ wa the Psalms, eh? The Book of Psalms. Yes, thaburi. The Book of Psalms rĩ, ũngĩthoma Psalms 2, he kaũndũ yugaga ka bata mũno. Yugaga atĩrĩrĩ, bata wa mabũrũri kũngana hitho-inĩ na ndũrĩrĩ gũthugunda mĩbango ya tũhũ nĩ ũrĩkũ? Ambe ũnyite hau. Bata wa mabũrũri kũngana hitho-inĩ na ndũrĩrĩ gũthugunda mĩbango ya tũhũ nĩ ũrĩkũ? Athamaki ao rĩ, nĩ maremete, nao athani ao, athani ao nĩ leaders, nao athani ao nĩ macokanĩtie ndundu maremere mwathani ona mũthamaki ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthura. Marerana ona mũthamaki ũrĩa aitĩrĩirie maguta makamũthura, marerana atĩrĩ, nĩ twĩyohorei kuma wathani-inĩ wao, namo matamu mao tũmateanie matweherere. Fo yugaga atĩrĩrĩ, mwathani arĩ o igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, no gũtheka aratheka. Wanyita? Agacoka akamakania arakarĩte na akamekĩra guoya na ang'ũrĩkĩte, akamera atĩrĩ, nĩ handĩte mũthamaki wakwa igũrũ wa kĩrĩma gĩakwa gĩtheru gĩa Sayuni. Nake mũthamaki akoiga atĩrĩ, nĩ ngwanĩrĩra itua rĩa mwathani. Mwathani anjĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndatuĩka thoguo. Ona reke tũkinyie hau. No mwathani nĩ gũtheka areka atĩa? Aratheka. Aratheka kuona arĩa nengerete wathani, leadership, maumĩte thĩinĩ wa njĩra ciake, maumĩte thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩki wao, makauma thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa Ngai we endaga magĩtongoria andũ ao. Wanyita? Yes. Thaa ici kĩrĩa gĩatuĩkire kĩnene kata ona ũgĩtuĩka atĩ nĩ twakũhe gatĩ onokorwo nĩ gatĩ ka MC, ka MCA, kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩĩra andũ, wa kerĩ ndũkwenda kũmona, wa gatatũ nĩ gwĩciria kũrĩa ũngĩmuramura na ihenya. Ithe tiguo? Yes. Na kĩrĩa ũngĩona na kĩrĩa ũngĩoya ũmuramure na ihenya. Gwatuĩka magoti nĩ mambatĩra, nobody speaks, nobody talks, even in the county government. Even in the county government. Nĩma. Ma MCA mothe moirwo magĩikio mĩhuko nĩkĩ? Nĩ governor. Nĩ governor. Maũndũ ma hĩndĩ ĩrĩa marahĩtũka, nobody talks. Tũthiaga kĩndũ gĩtagwo public participations, even ici cia kĩrĩa, ona ici cia county government, tũgathiĩ tũkaheana mawoni maitũ. Ũgĩcoka kũigua kĩrĩa kĩahĩtũkio, ũkaigua hatirĩ ona ũndũ ũmwe mũraugire. Ĩ, no maũndũ macio nĩ meka atĩa? Nĩ mahĩtũka. Nĩ mahĩtũka. No rĩu ithuĩ tũrĩ a Ngai, na Ngai nĩ atwĩrĩte atĩa ũguo, na akauga ithuĩ tũrĩ ng'ondu cia rũru rwake.